Bengi wa na mbeca bengi ndiarĩ na mbeca mbeca iria wari ugure nacio ngari ciarĩ kũ ciarĩ M-Pesa-inĩ cigana ciothe nyamũ icio ciothe ciaha itransferĩtwo haha koguo tũraria ũhoro wa mbeca makĩria ma 600,000 rĩu no wĩke ithabu rĩu wone mathire na 400,000 maki icio rĩu iria ciarĩ M-Pesa-inĩ na cash ĩrĩa ndakĩrĩ na waina cash ya mbeca cigana ndarĩ na cash ya rĩrĩ ya 106,000 rĩu no atucokeria kĩũria kĩrĩa kĩarĩ rĩ tondũ M-Pesa ndĩtĩkĩrĩtio transact mbeca nyingĩ koguo imwe wari nacio cash imwe ndarĩ nacio cash na ici cia thimũ no na itũmĩirwo thimũ thimũ igĩrĩ ya nĩ megũtigĩrio na gakiri mũhuko ndiarĩ ona kĩbaba ndiarĩ ona ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thitina mbakũro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra nĩ marĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro ngwĩraga kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ nikio gĩtwĩtagwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes. Tuthikagĩria andũ othe na kĩhoto na tukahe mweke wa kwĩyaria nigetha mũndũ akeyaria kũringana na ũrĩa kwĩna kwagĩrĩire na akahe na rũgano rwake na njĩra ĩrĩa angĩenda na ũrĩa angĩenda gũtarĩria atekũrio nĩ mũndũ tondũ mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia kũheana rũgano. Ũranyamũkĩre moko ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm gwĩraga mũthenya ũmwe ũka gũkũcererwo nĩ maũndũ marĩa tũkwĩraga kana nĩ mama. Nĩ wega mũno tondũ thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe, go-share na go-comment nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. No tũthiĩ na mbere gũtũkuonia mĩkĩra ĩkwĩtĩrwo heagwo nĩ Terrain Africa Properties Limited. Hamarĩtwa makwa mwĩroreri njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa tũĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na gũkorwo twĩna wĩhokeku wa hali ya juu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguoya kamweke gaka gũcokeria aigithia othe arĩa magũrĩte mĩgũnda na ithuĩ marĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Thegioi nĩ gũtũ trust. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩke kaũndũ kamwe tu ndĩmũtware thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoretwo twendetie na tũcoke twarĩrĩrie ũhoro wa project ĩrĩa twĩnayo. One, nĩ tũkoretwo twĩkĩte project so far 10 project within 1 year tondũ Terrain Africa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda November last year, twĩna 1 year old tukanina 2 years November this year. Nĩ twamũcokeria ngatho aigithia nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũ trust. Ti kawaida kũgũrĩra mũndũ ũtoĩ mũticianĩirwo nake ona ndũĩ kwao nĩkũ, no ũgatũ trust ũguo tũhũ na mbeca ciaku na ithuĩ tũgagũcarĩria mũgũnda. Harĩ arĩa othe makoretwo magũrĩte na kambuni ya Terrain Africa nĩ tũkeneire gũkorwo nĩ tũmũnengerete kaitũ cianyu ciothe na ikamũkinyĩra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia sheet ya project iria ciothe tũkoretwo twĩkĩte tondũ kũrĩa andũ mamenyaga harĩa agũrire mũgũnda na rĩtwa rĩa garden ĩyo. Arĩa twambanĩirie nao Woodland Gardens last year, tũgĩũka tũgĩthiĩ Eden Gardens. Andũ aingĩ nĩ mamenyaga mũno haha nĩho twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo twarĩ na ambassador warĩho wetagwo Esi. Tũkĩrĩkia hau tũkĩambĩrĩria gũka gũkũ guothe Terrain Annex 1 na Annex 2 ciothe ciarĩ fees igĩrĩ cia kuhanĩrĩirie. Twauma hau nĩ twokire project yetagwo Complex. Hau niho naho twambĩrĩirie kũiyũkio nĩ andũ mũno tondũ gũkorwo tũrĩkĩtie project inya within a quarter an year, andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra nene na tũkĩhingũra project ĩrĩa twendirie na thikũ 7 yetagwo Complex. Ĩyo nĩyo twendirie na thikũ 7 tondũ andũ aingĩ nĩ mokire. Ngai agĩtũhotithia gũkorwo nĩ twahingũra project ĩngĩ yarĩ mega yetagwo Bustani. Bustani yagucĩrĩirie aigithia mũno tondũ yarĩ gatagatĩ ka andũ harĩ developed mũno na yahutĩtie bara na tũkĩmĩendia ĩgĩthira. Twauma hau angĩkorwo aigithia nĩ makũrora nĩ twageririe kũrora kũndũ kũngĩ tũngĩigithia na tũgĩthiĩ Joska Mala along Kagundo Road. Tũgĩthiĩ na tũkĩhingũra project ĩno twamĩtaga Bahati. Andũ aingĩ nĩ makũririkana tondũ kuma haha Complex nĩ twakorirwo tũkĩ-engage Prophet Peter akahoyagĩra mĩgũnda itũ kuma ũyũ na ũyũ na tũgĩthiĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Bahati kũrĩa Joska. Project ĩno nĩ egucirie kaũndũ karĩ ho
tondu andu aingi mafamiliarizaga kundu na ritwa inene tariu matu ni ritwa inene no woka thini wa Jos Kamala ni like a village ni ritwa ritaramenyekana muno koguo ni egucirie muno tondu andu aingi aria matuhuragira thimu maturagia Jos Kaiko uguo tukiamba tukirelocate tugicoka kuria tuikaine tukihingura another project yetagwo Riverview project. Ino nayo twahoti kumendia na ihinda riu kurari na mbura nene muno ona tukimendia na igithira na tukiheana title. Out of this migunda yothe no mugunda umwe utariho na migunda no yothe ni twendetie na tukaheana title. Gitumi kia nyonanie sheet ici ri akurendo matari mamenya niki ngoragwo ngiaria uhoro wa deed plan uhoro wa map ni kanyamu gaka ni guideline ya gukunia uria migunda ikoragwo ihana na ikoragwo icoretwo o uria mugunda uhana. Ungirora mugunda uyu ri o uhana like a hammer kanyundo uguo mugunda uguo niguo ahanaga uguo niguo ahanaga. Ungirora mugunda uguo ucoretwo no uguo ahanaga uyu no uguo ahanaga uyu no uguo ahanaga yothe uguo murona icoretwo niguo ikoragwo mugunda ukoragwo uhana tondu uyu ni wira urutitwo ni surveyor. Thini wa video no gwika ni ngumunyitithania na uria tuthiaga tugeka site visit kuma haha tukauma office tukoya client itu tukamatwara kina mugunda ngimuririkanagia ati twina project itari haha iretwo Balista Garden. Wega wa project ino handu hetagwo Kivandini ni just 10 minutes drive kuma Matu town. Ona we Matu town ni wahota gukorwo ukiona gate itu we Matu the red color hari iguru uria tumigemetie na matawa ma mugunda makana utuku mundu ari Matu no amone. So ndirera muigithia bitu wa kambuni ya Telin Africa uria utui na aria magurite na ithui na aria marenda kuigithia na ithui guku gwa kambuni ya Telin Africa ni tuhingurite mirango itu yothe na nie heanaga namba yakwa ta CEO ni undu wa kiuria giothe unginjuria either ni wagurite mugunda na kambuni ingi either ni wagurite mugunda kuma kuri willing seller willing buyer andu acio ujurie kiuria kigie mugunda ni ngucokagiria. Namba yakwa ni 0713 64 22 21 iyo niyo yakwa personal na die namba igire. Kahinda karia tugukorwo tukendia project ino Jero Balista Garden ni tugukorwo tukimuonia video cia migunda ni undu andu aria mangihota gutuma andu ao na aria maguraga tu na kuona ni tukumuonia uria hana. Wega wa mugunda uyu kuma barabara ya Garissa Road ni 800 meters kina mugunda-ini tukarigishirio ni mathukuru tukarigishirio ni andu mokire majirani na magiaka na makiamua magutura ku na mundu uria utukuhiriirie muno twi maguru-ini ma muci wa governor wa Matu ku ni kuo kagakonera andu ake uguo na makaraniria 112. Ndirenda ngwire advantage cia mugunda uyu. Mugunda uyu wina pure red soil gutire handu tukanite ati tondu kuria ni ikamba-ini wina muthanga wina ki ni pure red soil. Mugunda witu ni tuirigite. Number 2 tukairiga na laser wire all through. Laser wire ri ni rugiri rwa thitima. Keri ni twikirite gate na tugekira security guard tugacoka tugekira matawa all over. Na ni njiraga andu aingi atiriri tutinagenia mugunda uyu ati for the sake of selling. Ni mugunda uyu twa add value. Tari kambuni ya Telin Africa no ikwenderia 350,000 nawe uhe 6 months ukawendia atia ithu twa add value tukirora urio resale value ya mugunda ucio. 2 ithui migunda itu ni tugradete bara mugunda uyu na ni within plot igire tukagrade bara plot igire tukagrade bara citu. Iyo niyo tureta Balista Garden Matu. Ngirikia ni ngoda kumwira office hitu ikoragwo Ruiru town tucerere 3rd floor room 304 building etagwo Star House kana utuhurire thimu ya office 0794 355 161. Iyo niyo namba itu ya office. Ngai wa mwe wa murathime na mwike maundu mega muyuka kuigithia thiini wa kambuni ya Telin Africa. Bye. And finally no turakurikania ni ati Promito Mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukoragwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako. Urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu
noyo onoyo ni arikite kugia na mucie ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucie ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Karibu sana nyitogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi tonda kumenyithia ndina mugeni woka kunjerera ni mukurino na akurino moka na irathimo nyingi muno wi muhoro ndi mwega muno muno ndukire kuo wega kenge hugure giki nigetha turorane mwiko igire marona na mari nduiriro niguo ha mari to magwitaga ate tageithia mwiroreri ndakugeithia muno mwiroreri wa channel eno ya Karanja wa Ngugi na ni muthuri utukenagia muno niĩ njĩtagwo Bishop Jacob wa Mwea wa Kimani na andũ aingĩ manjũĩ ta ndungata hũthũ na kũhũtha yahũthire na nĩ ndungata hũthũ ti mũhũthĩre wa mũtũrĩre nĩ ũhũthũ wa kwĩnyihia kwĩnyihia tondũ Ngai witũ nĩ athuire andũ arĩa metĩaga no ambararagia arĩa menyihagia koguo nĩ ndakĩgĩte na rĩtwa rĩu rĩa gũgĩkorwo andũ aingĩ nĩ manjũĩ ndungata hũthũ na no rĩrĩa ndacokire kwamũrwo Bishop ũrĩa wanyamũraga agĩgĩtomithia rĩtwa rĩu akiuga atia akiuga rĩu ndigacoke gwĩtwo ndungata no njiguaga nĩ ndĩrĩka appeal tondũ nĩ rĩaheaga identity rĩrĩa tũma gũkorwo wĩ unique kũrĩ arĩa angĩ nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ nĩ ndĩroragĩra mũno nĩ tondũ onakorwo tũrĩ o atungatĩri tũrĩ o andũ tũrĩ o andũ rĩu ndiendaga kũgĩa na rita rĩa gũcererwo nĩ thikagĩrĩria mũno ona muno ningĩ mostly Sunday after church kũrĩa kwĩbanga nĩ mũtũthondekaga wega mũno he mũthuri mũkoragwo nake mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate na ehũthĩra ya gũtwĩra atĩ menopause ya mũndũrũme nĩ kwaga mbia waga mbeca rĩu rĩ karibu sana gũkũ gwitũ ũtungataga kanitha kũ niĩ ndungataga kanitha harĩa Umoja harĩa ha maĩ hau niho ndina kanitha uria riu main uria ngoragwo ndikuo no Ngai ni agitutugite turi na makanitha matura matiganite maria ndimo bishop wamo metagwo Godways Faith Center Godways Faith Center Godways Faith Center woka gutuika muthikabu ri ndoka gutuika muthikabu mwaka wa 2019 2019 mweri mugwanja mweri wa mugwanja 77 da hindi ugituika bishop ndrari honeymoon to ndakoretwo ndahikania mweri wa iri Ngai riu guti undu ingia guthikiriirie ni wega muno tondu namo mahinda Ngai ni wokoragwa mabangite ni ukoro wa ma hindi iria we urarira kuri ungi uratheka hindi iria ningi ukenete kuri ungi nake wina ruo runene niguo na mahinda mau makoraga andu othe na niguo kiugo kia Ngai kiugaga ati maundu mothe mega na moru makoragirira andu othe undu umwe aria thingu na aria aganu riu njuri atiriri kwanyu ri mwaciaro muri akurino mukoretwo muri akurino kwanyu nyothe na mugikora nie ndiĩ itari kiremba nduri waikara mutwe mutheri ndiĩ ndaikara mutwe mutheri aciarirwo ni aciari akwa makinyonia njira ya kanitha makinjikiraga kofia ngirerwo ngigimara na riu he miaka ĩrĩ ikinyaga wagimara riu ugetwira matua ko no uciarwo wina kiremba oho kiremba no wiro no witwire matua rute kana wage kuruta ciana citu niguo tuireraga tukairera no akinya miaka 12 akanjia riu kwenda kwiyamuriro ni atie kwenda angiruta no hakorwo hena thina angienda kuruta angienda kuruta ri angi ni metikiragia no riu gwitu gutiari na option tondu baba oigaga akorwo ni uri uka gwakwa ngima-ini metha-ini no nginya uikare na kiremba no watua kwihe ngima we thi uikare utari nakio riu watua kwihe ngima ume nduri rungu rwake ri wi free riu bishop ngurie ri riu nikuo ugukurira nie ni ngurire githomo-ini gia kurino ndiui kanitho ndiui kana hini ukoretwo kiona githomo gia kurino matuku-ini maniki kiracambicũka muno na no nyende kuigua kai uthingu uria wari na kurino kai ucambicũkite
no tuge atiriri kiria gitumaga ringi kanitha wa Kurino woneke koracambicukari ni tondu twiruri no nĩ atĩ ona makanitha maya mangĩ noguo bahana andũ angĩ nĩ macambicũkire no rĩu tondũ nĩ Severia matirĩ na rũri ta rĩu ona ũngĩingĩra wa Golden Palm wĩ ngũgi ũkũringa kĩrĩa ũkũringa na gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria na Sandi wĩ gũtha igoti rĩaku akorwo wĩ wa PCMA na CMA no gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga kuoneke Kurino ta maracambicũka nĩ tondũ rĩu ndaingĩra ndĩna rũri na no njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa society yothe aregenyuki matikiagaga aregenyuki makoragwo mari okuo no matingĩgiria mbeũ ĩrĩa njega yonekane ona ndĩra mabundithagio ũhoro wa mbeca mationagio ĩrĩa fake atĩ nĩ magetha mamenye ĩrĩa genuine marutagwo ĩrĩa genuine koguo Mũkũrinũ genuine akwa hana tani ũcio ũngĩmuonaga ũcio nĩ fake nĩo matũthũkagĩria na gũtirĩ ũndũ bangĩgĩkwo tondũ ngarora thabanĩkire kwĩ cigĩkũranĩre nĩguo Bishop nĩ ũkĩrĩ family nĩ nyonete andũ makiuga haha ũguo kanitha wa Kurino kaĩ mwĩtĩkĩrĩtie mũndũ no ahikie atumia erĩ aca ũcio ti mũrũgamo wa kanitha wa Kurino mũrũgamo wa kanitha wa Mũkũrinũ nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe na tondũ nĩ nyitithanagio hikire he ciugo ciugaga thĩinĩ wa Mathayo 19 na nĩ Jesũ waririe akĩũria andũ marĩ hau akĩmoria kaĩ mũtoĩ ũrĩa wombire mũndũrũme amũmbĩire mũndũ wanja o harĩa akĩambĩrĩria koguo nĩ kwagĩrĩire mũthuri agĩre na mũtumia wake ũyũ ũmwe no rĩu tũngĩingĩra ũhoro-inĩ wa culture nĩho rĩu hatarĩ kĩ na tũtingĩhota gũtukania kanitha na ũndũire na mũndũ angĩtua kũhikia atumia mũtingĩmũgiria tondũ nĩ itua rĩake rĩu nĩ itua rĩake na secondary harĩa haroragwo mũno rĩu nĩ hatungatĩri rĩu mũtungatĩri ona Paul nĩ arakiuga atĩ mũndũ ũcio kwenda gũtuĩka mũrori wa maũndũ ma kanitha akorwo we wa mũtumia ũmwe no rĩu ũhoro wa mũtũrĩre rĩ andũ nĩ maragĩthiĩ ũguo na tũtirĩkĩmoraga tondũ angĩkorwo nĩ arakĩhota atumia acio rĩ nĩ ũgũkĩmũria aca na ningĩ ũngĩgeria kũmwarĩria nĩ egũgũcinũra na akũrume na rĩu we tondũ ũkĩenda ũguo rĩ ũgakĩreka tondũ mau nĩ matua ma mũndũ na nĩ mũtũrĩre na ũhoro wa ũhiki nĩ ũhoro wa gũkũ ũhoro wa thamaki wa Ngai nĩ ũhoro wa gũikara na ũthingu na ũtheru na no igue mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ kũringana na gacĩra karĩa ngereirio nĩ mũtumia wakwa rĩ nĩ ndĩraigua ndikwenda gũkua rĩu kũrĩ maũndũ matwaragĩrĩria andũ ũhoro wa gũkĩhikia atumia aingĩ na niĩ hakwa ta mũrũgamo wakwa rĩ nĩ ngĩraga mũndũ wona nĩ kwaritũha rĩ kĩũra rũga ndũkũhatĩrĩria mũndũ atĩ agĩikare oro hau atĩ no mũrahoya rĩrĩ ngĩ agĩcinwo rĩrĩ ngĩ agĩkue worwo nĩ mũndũ ucio na wa mutena nĩ agakũblame tondũ nĩwe wa mũgaidire ũrĩa gũtagĩrĩire ona kanitha wa Anglican tondũ mahũthagĩra rĩrĩ me maũndũ matatũ mũndũ akoragwo ahetwo nĩgetha ũtuĩke mũhonoki wa mbere nĩ Biblia kĩndũ gĩa kerĩ nĩ constitution ya kanitha number 3 nĩ kĩndũ gĩtagwo tradition na number 4 reasoning hena maũndũ Biblia ũngĩikara wone ndĩtĩkĩrĩtie he ũndũ tradition cia kanitha ciregete gwĩtĩkĩria ona hena ũndũ Biblia no we ta mũndũ na nĩyo ngwĩciria wahũthĩra reasoning we tondũ we riko-inĩ rĩu rĩ we cheza kama wewe niguo turaiga turaiga anguka nayo nĩ wiguĩte kĩũndũ ta kĩu rĩu no nginya ũgatwarana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ndũgagĩtigwo thutha rĩu rĩ ũkoretwo ũgĩtungata mwathani mĩaka igana kuma na watuĩkire mũtungatĩri kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũtungatĩri ndĩna mĩaka 17 17 good years ya gũtungata Ngai no wĩrire ndingĩrira gũtungata Ngai ndingĩrira rĩu mĩaka 17 ngoretwo ndĩ ũtungata-inĩ ta mũtungatĩri harĩa rĩu ndonire ndirahota kũrĩra the call na that another story ya muthenya ũngĩ tondũ nĩgetha ũnyitwo nĩ Ngai biũ mũndũ nĩ akoragwo aregete ndũrĩ mũndũ ũngĩcemania nake agĩkwĩraga nĩ Ngai nĩ aranjĩtire ĩkoragwo ĩrĩ hatĩka onawe rĩtana rĩrĩ ũkoragwo narĩo ũngĩroka gũkĩrĩtĩkĩra nĩ warĩ na mbara nyingĩ mũno meciria-inĩ no taguo but rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ wang'ang'ana na Ngai akahotana rĩu ũkoretwo ũgĩtungata mwathani ihinda rĩu rĩothe ngoretwo ngĩtungata no kũrĩ challenges ciakuo nĩ kũrĩ
challenges cio tungata muno kwina heno ndungenda ucokia tondu woka ri Bishop Rim kwina atungatiri macokete kuria ng'ondu na maria ng'ondu makaiga ni mekwaka ng'ondu maguta we ndeto icio ni njui ni wiguite ni ndiciguite na ngacionera muno opinion yaku ukuga atia opinion yakwa atiriri hari andu aria meroragira channel eno ya muthuri uyu murata witu ni atiriri he handu Paulo aririe akiuga nditungatagira Ngai na roho na meciria ona ngoro riu kiria gitumaga mundu aingire mutego-ini ucio ri ni kwenda gutungatwo na roho agatiga kuhuthira meciria tondu ngigakinya ni ukuhakwo maguta ri ni ubatie ku resist ndiuka nuona no riu andu aria twinao ri ni makoragwo na ignorance ya muthemba ati undu wothe uria ngirwo ni mutungatiri niguo gwika atia koguo no hoye andu ati ona meciria riria urathie gutungatwo ri ugakorwo wina mo nigetha ukamenya haha onarĩo Ngai ngũkaga kũmatha haha nĩ haingĩra ũhoro wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo wĩtagwo roho mutakakitu recently nigetha tuigire maũndũ marĩa megũtũmĩte andũ ndiũka nĩ ũrete kwĩna uproar yũkĩte ya andũ makiuma na kanitha magĩcoka maũndũ-inĩ na gũkũ thĩ na amwe marima kanitha nĩ tondũ kwĩna atungatĩri matuĩkire too much kwenda mbeca ũretio magongona nginya matũ nginya magongona matarĩ ho exist nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ ũkĩonete na nĩrĩga kuona nginya bũrũri wa England makanitha makĩhingwo nĩ tondũ andu ni maranogio ne guthie kanitha tondu kuyumirite andu ADB andu matari na tha ona guku gwitu YouTube ni mokaga tondu ni moe andu aya matwiriragira ingi muno mena guku nja bururi akerwo rute magongona ungitara ate mundu ratwirira angihota kumenya Ngai ate we mwene yo na ate gutuika perverted undu uria ingiuga ni atiriri gatagati ka mutungatirwo na mutungati ni marabatara moke hamwe tondu horo wa magongona ri meku magongona genuine tondu ignorance is no defense tuge na ringi ni ukoraga atiriri mundu ucio urerwo ahanda igongona ria muthemba ri tiga ni exaggeration yekagwo ri uhoro ucio ni wama tiga uthukagio ni andu acio maiyuritwo ni tama no uhoro wa magongona ona Jesu riria ari guku ona ho ni andu ni ameraga thiuke onani kwi muthinjiri na wike kuringana na uria watho ugite ithe ndugukiona riu undu ucio ngikwo na kihariro kiega ri ni uhoro mutheru no riu andu Ngai amateithia maheroho wa gukurana nigetha ukamenya atiri umutungatiri anyingiria biacara-ini tondu thakame ya Jesu ri ni giturihire mathire no riu agigukinyukithie na akwire gitumi ki undu tureka atia no werwe kaigongona ruta igongona ri tiga kuhanyukira utathuthurite igongona riri ni atia yani self conviction ikorwo igitongoria andu ona mera insipota ugithikana tiga gutiga hakiri mucie that is kwa thira cio niguo riu ri ona Bishop ni monagio rukungu ndakwira wane kora giterenge-ini muno ndona cio ciugo cia Ngai ciugaga atiriri mogwati no maingi makoraga andu a Ngai no Ngai ni amatharaga na akamahatura twanakorwo na ni wetwo handu ugacoka ugakora mundu uyu ti utungate kwendaga undu ungi we ni we kwendaga akimwira nandi ndigukite haririkite horo-ini uriku ingra Ngai agagikuhora wewe mwega wewe kabogo we ndungata kone amweta ithu tutingota gwitiria we Ngai ni wongitugira kuu tugwite asa mehia matinge kurugirira mundu ni wotuaga itua ukamenya ngwenda gwika uu na ngwenda gwika uu tondu andu aingi ona aria magitukoraga na mathina ri wahota gukora mwari wa ithe witu akwira oera muthuri wakwa ni athiaga biacara ndokaga ukamwira urenda atia tumwitie oke aganjia gukwira riu ona wamwitia ndirona uteithio wake ukona mundu raini iri agerete ti mahoya arenda arakwira ufit in the gap ukamwira ndukuhota no challenges tukoranaga nacio riu ri wanakonu ugekora wathire ate tuherugano riu tuhoreire riu tukirite ki wathire atiriri ni ndakorirwo ngienda gucenjia ngari iria ndari nayo ngaigua ni ngwenda ku upgrade ngikimiendia ndamiendia ri ngirirwo ngari ni mundu
ngĩigua bei ĩrĩa njĩra rĩ tondũ ndiendaga kũgĩra ngari kũgĩa na rita atĩ rĩa mbeca ndĩrĩhaga mũndũ ikaraga na yake that is ndiendaga atĩ ũndũ ũkũhe pressure koguo rĩ ngari ĩrĩa ndonire ngĩkora ndiraigania mbeca ngĩkĩingĩra gũkũ gwĩtagwo online mitambo-inĩ ngĩona mũndũ kũrĩa kwa market ekĩrĩte na ngari areka atĩa arendia ngĩpiki namba hau ndapiki namba hau rĩ ngĩmũhũrĩra mwana ndĩronire wĩkĩrĩte ngari nĩ wamĩonire Facebook kana Facebook screenshot icio ndĩnacio ona thaa ici wathiĩ no ekĩrĩte na nĩkĩo tureranire tuke nigetha tuteithie andũ aya maratwirorera ndukana fall a victim tondu ni mundu ucio no ekirite ngari iyo na ndui kana no egucoka matege mundu ungi uria mekire atia mandegire riu tugikiaraniria riu ni ngari muthemba uriku ngari iria ndonete ri ya Refits KCY ya black theru muno ngari theru muno mundu ucio ndamuhurira akinjira ni gathine nako tondu mutumia wake ni akoretwe murwaru na nikio araiguire amekire kuu tondu andu aria marenda kumugurira ri ni maramuhe mbeca nini riu aikinjira ndiki aramikirire hau tugikirikanira mukurikanira ukugura mbeca cigana twarikanire ngari yo ni ekundenderia ciringi 400 ma 20 420 although haria online ekirite 330 nigetha ahote gu capture meciria mandu nowe akwendagiria ni anyendagiria 400 ma 20 that is what we agree riu ni mwambie conversation na thimu twajia conversation na thimu na ona ikona ihenya muno ria kwenda guka na ni ngikorwo ni ndaingirite ihoya twaragia nake kwi muthenya wa Wednesday na ndakoretwo ni nguko kanitha-ini mahoya Wednesday Thursday Friday nyume Saturday rucini koguo ndiagarurire ngikimwira ni muthenya uria ingioneka no muthenya wa Saturday tondu he handu ndiagitindire ngimwira in details ni handi ona Jesu ni igite hindi iria mukwihinga ndiagi guthie mukianagirira mukiugaga this and that koguo ngigikorwo ngimwira ndi handu ndi committed ingioneka muthenya wa Saturday so ni mugikuyu wi murari atiriri turari atiriri uguo turaraniria nawe akwireku anjira we akoragwo kangima kundu gwitagwo Nyagatugu ni kuria rugongo wanathie ndie ndana kou akinjira ko ku Nyagatugu uguo muthuri mwega muno mundu mwega muno ona ni aranjira reke mutungatiri ndonire mutungatiri reke nginye handu hena network wega guku gwitu tondu kwa macani kwiharuruka riu ndungia suspect ni muraria nake turaria wega fiu wega muno riu on the material day Saturday ndakinyire gwakwa kindu thinacara waima mahoya na ngikiigirira riu mutumia akihaririria agikihe kindu to niguo ndakihinguraga Saturday o rucini ngicoka ngiigirira to riria twi mahoya-ini mundu ndagikomaga ithu tuhoyaga na mathaa kahoya thaa 3 thaa 6 thaa 9 thinacara ugathii ubangite na mathaa uyu muthenya no tuku na tugagithii uguo koguo mundu akona ihinda ria gukoma koguo ngigithie ngiigirira na hindi no rahoya gutira raini yumite ati ya mathina ati ki ona horo uyu ri no nguhoera ngiuma ati mwathani he mundu turikanire akorwo ndu uyu ndumanite na kuri we ndukareke wiki ukinyanire no igwa no waoneana kwi Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugaga menyithia Ngai mibango yaku no kuga Ngai ndanakumirira ri ti kuga ti mwihoke tumwihokaga hingo ciothe ti muoneki ndaimagira uguo hingo ciothe aragia ona he nderi coigire atiriri mutumia uyu hena undu umuhanikire no Ngai ni agete kumenyithia mutumia uria heithitie kahi gagicokaga gikua Ngai ni aroiga Elisa ni aroiga Ngai ndamenyithitie undu uriku koguo tutingitua Ngai ti mwihokeku tondu ndanakumenyithia ni mwihokeku tondu ndui mubango uria naguo thereafter ningi no kora atendi mundu ngi agent that is baciri meciria makwa so muthuri akihurira thimu riu nao Saturday morning kindu thaa 2:30 akinjuria muthuri no arahukire biacara itu iri oho ngiuka na indo ciothe ngimwira biacara ndigukwira iho kana ndiriho ingiguithio wa mbere makanika ngikora ngari yaku tije
ti njega to niguo twaranĩirie to ndiakĩonete ngari egũka makanika wakwa akague ngari agĩke road test na ndakĩmenyaga ngari ĩyo imoka ngĩmari ĩgĩkinyia oka Gundo road rĩ githĩ ndũkuona ĩyo nĩ road test njega mũno makanika agĩũkia kĩmĩrore na tũgĩcoke tũrore maũndũ ma logbook naki twakora nĩ clean rĩ tũkĩrĩkanie ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩharĩirie ũrĩa tũraririe kĩrĩa kĩngĩgũithia nĩ condition ya ngari yaku ĩngĩkorwo ndĩrĩ ti njega kira mwanake waku gĩthiĩ ũkĩoya indo ũtware ngari nĩ stage house KCP ũtware na mwanake akĩoya indo na agĩtwara atwara arĩ agĩũka akĩnjĩra pasi ajitaga pasi huyo mzee ana insist uende. Sasa huyo mzee akanipigia akaniambia Jacob kuja ili nimeona kuna mchanganyiko kidogo juu fitu yule mtu alisema ananiachia sio hii ngigithie ndathie ri akihurira uria thimu akija ndagwita itondu ekunjirite ndiragira indo ndathani igiri na riu ndakora ni aite muici yari ndawa ya muthwa nona ndawa ya muthwa eno ehuthikaga hindi ya miako ugiaka nyumba he ndawa itagwo handu hena muthwa ugiaka ndona riu akiuga ekugiraga ndathani ici ndathani igiri no ndiramune piece igiri kimwira muhurire tondu ni ndiwe story iriku miss Jui story akimuhurira amuhurira ari akimwira ni nguneanite sufa igiri tondu nicio njikire atia nicio nyonire ndu gukiona akijira pole mzee nilikuwa nataka nisiwekee yule pesa awe ni kunikona na nikona ama labda vitu imebaki kwako nikimuria indo ingigitigara gwakwa na nie biacara eno tikikite atia ndimiui na twina undu ungi nake ndu gukiona riu ri magikirikanira na gwituikania ikirio mbeca muthuri uyu riu oka kugira indo ri akinjira atiriri by the way tumeongea sana Kiswahili na ndona Turukora irakuruta bishop wa Mwea na njitagwo Maina twaririe ta stranger ndu ukiona riu story ni ikuruka ndianjia riu kunjira twaririe ta stranger uguo akijira muthuri ucio ni murata wakwa ena tundu aragerera ona ni aranjirite ni aroka kurehagira ngari akijira ona he muthuri ungi murata wakwa na ona akeri ndona ena ngari arendia ngimwira riu uria niwe turaritie nake akijira hihi muni athikagiriria akijira ati nena mundu haha thutha muthuri uyu woka ena mundu haha thutha ukuirwo giti giki gia thutha ndu kuona haha thutha giti kia haha thutha gikavanite na giki kia passenger riu hena mundu hau thutha o mundu rume riu ri agithie ngara ria hana riu ni bisare nda kunyonia ciake nawe nja ndiraingira ngari riu anjiria ati muthuri ona ndeto itikagio ta njuguma niguo moe kwa igire atia ona tutire turageitha nona kuneguo koguo riu nie ndekorire ni ndaingira ngari twika nuona o kugeithia tu nie ndanaigua maundu mau andu magiuka metha-ini citu gutwira mundu kiundu aragereire ndiakirite ngarota kana ngeciria ni undu ngingorerera agikugeithia riu ni angeithia ri ni ndimenyaga mechanism iria ngiracokire kuhuthika tondu riu ndaikarire mundu wate mbau ni ukuingira mayo kuingiria ngari kana no kuingiria riu ni ngwingiria no igua ngeithi uguo ndahingura murango riu ndaingira ngari ndu kuona riu ni kuria twathire ndiui tondu ndacokaga gwitaukwo njuri atiriri we ndukumenya kana wathii riu ni ndikumenya kana ni ndathii riu nona nginya hau niria itagwo blackout we toroka na uri ucumba riu ni ndiramenya tondu riu njokaga kurudia atiriri hwaini aya riu we ugucoka kuiguira riu we mugithii na ndwamenya kuria mwathii riu ni ndiamenyire kuria twathii githi ndukuona ndicoka gucokwo ni meciria makwa na kuria thaa 4 cio tuku na kindu wiku riu ndi mucii gwaku riu ndi gwakwa mucii utwaritwo no gwaku riu ni hau niho itanyitaga raini uria yathire no ndekorire riu ndi mucii githi ndukuona ngikora ndi mucii ndathitukire o rimwe ngira andu akwa ngai ndi muiye
kwahanire tari crime scene andu makianjia kurira njuri atiriri matikumenyaga mbere matikumenyaga tondu makuririe ukiri atia riu ri muiretu niwe wahingurire gate naki ndwari na ngari ni ndiari na ngari riu ndiuria gwathire ni no wandehire ukiingira ginya gwaku ni ngiingira ginya gwakwa ona ndire ndirarandanisha ngihuruka o rimwe ngwiciria kiundu kiu giathira ri niguo ndaria raicire wi gwaku gite-ini riu ndi hakwa gite-ini uguo kindu kuona ngai ndi muiye atia na ndio riu ndi muiye ri mutumia ni ngumuhurire thimu akanjoera mbeca ni ukuigua ni nguhurire mutumia thimu akanjoera mbeca handu M-Pesa-ini ati na anjuria kari biacara iriku irahura na uma na mbia cia ngari ri niki guthire ngamwira we ndoka ni ugukena ni ukumenya maundu maria ndiki ndirathondeka riu ri andu aya ri makuoya ri ni makumanipulate riu ngwiciria niho hau to ndahurire mutumia wakwa thimu na akinjikirira 87 ngihurira mutumia wa pastor umwe wakwa thimu akinjikirira 62 ngihurira mutungatiri ungi murata wakwa thimu reverend ungi akinjikirira 31 na riu transaction icio no cio ni haha iraingira mbeca ikiingira oguo ikonorio mbeca ikiingira oguo ikonorio ndu kuona riu ndastukire o rimwe ngai ningiirwo mbeca cia bengi ni cikuiywo ni marutite mbeca bengi thimu yakwa ndiari kindu bengi wa na mbeca bengi ndiari na mbeca mbeca iria wari ugure nacio ngari ciari ku ciari M-Pesa-ini cigana ciothe nyamu icio ciothe ciaha itransferitwo haha koguo turaria uhoro wa mbeca makiria ma 600,000 ndu kuona ciothe igithii uguo na riu ona ndathie borithi gutiri undu ndirona namba nionekere transferitwo cikiri haha ona wenda nguonie ngugikuonia ira tura transfer namba ini ro imwe namba-ini igiri na riu ndacokire kumenya andu ayo na mari hamwe tondu wokite kurehe indo no wahurire indo wahurire thimu ati ni aheo namba ni muthuri uria wa kurehe indo namba imwe ikirirwo mbeca ni yake mundu waku wa ngari ni ukuhurira hindi ndacokire kuhura ringi anyitithania no uyu gukaga kuoya indo ri kwiciria niho biacara yake yari ngari yari ni nie kai niguo hathire ni kiundu njuri atiriri ciringi 600,000 mambia na mundu ucio arekirite Facebook ona tha ici wathie ni ukumuona areita atia James Mwangi na agekira namba yake hau ya thimu James Mwangi mugikuyu mwenzangu na nijui ni ariona video ino amenye muda komagathi ata saiti uria na saithania nona riu ni ugucoka uhurire ndwake mahurire thimu ringi ndahura namba ri ni kuingira no wakurehagira ngari ndoire ona umuthi uyu borithi ni uguthi report ni ndacokire ku report muthenya uyu ngiri gwi Sunday ngithii ngi report haria Kamuru OBD nayo borithi megukwira atia manjirire ni megukiandika marua anga nigetha nyamu iyo maturakirwo ndwika nuona riu ngoretwo ngihurira muthigari ucio akanjira no gweterera metereire ngiheo muthigari ungi ni mheshimiwa wana guku ngararia wikuria CID headquarters ucio niwe ndirona akihana teno therio na koti utheri munene akanjira na mbeo ni ratura kwekoneka ikuria Gitothua Ruiru iwe ngina wekoneka Kajiado arahe uhoro wa maita 3 matura maigana niguo haikarire riu pressure ni bia nginya ciene nona ni ngwititie mbeca kundu kwina thina riu wacoka riu ni wire mutumia ni njirwa andu Ngai ni riu nake akaigua te kuguruka kanjira atia na ngukuragia ni biacara iri kurahura ukanjira ndoka ni ugukena
riu gukena handu ha gukena ni maithori ngamwira ni ona akorwo ni twaririe nawe ngiaririe meciria makwa me attacked mutungatiri ucio mweri ni horo muritu kwitikia tondu nginya mutungatiri anjira atiriri ukinjitia mbia nginya wahuthagirira tumihari twa Bible. I don't know how those things work. Tondu tio mahurire thimu ni nie ndamahurire mutumia wa mutungatiri wakwa umwe twi kanitha wake hari acoka ena kanitha hari acoka mutumia wake ndamuhurire ona akianjiraga to ni athire kunjuria niki ati ndiendire kuigua ndari mbia kinjira ndire ndaigua bishop wina urume uguo ndaiguire uranjira hatiri undu ngiri urenda mbeca ni ugucokia ndaike wengi na riu andu acio theri magikorwo ngoma ni amaburaidite onao matiendire gwiciria ni biacara iriku irakigurwo na ndukimahura kwari utuko mathaini ma thaa imwe toru ku matindire nawe muthenya mugima ya tondu cia mutumia aikirie maita meri imwe agiikia 50 mathaini ma thaa 9 tugikaikara no maraba time thaa 11 agiikia ningi 37 ukuo riu ndatwaragwo guo no ona metagwo matiruka marume yani urekorire kiundu utangecirie no utungane nakio ni kiundu kiari kiritu muno my brother kiritu muno tondu ni uri wona nduma muthenya ukaigua ngoro yaku ni ainama secondary ndugukiumite he hindi Daudi eraga mwathani thuthuria no twirie ngoro yakwa nginya higo ciakwa ciothe koguo endaga kuonania ciugo icio ciendaga gutuonia ni aiguaga ndari no cuke riu ona ni ri ni ndaiguaga atiriri horo ni muritu muno tondu ndirakoretwo ndoima kirima kia Ngai kuhingura ni guka gucemania na uritu uyu riu ungikorwo wi wiki witikio-ini ri no wone Ngai katakiri kuo kana ururuke Ngai but tugiaga na kwihoka Ngai ni kumenya ati ona riria turagerera ruo-ini Ngai no akoragwe na ithui na riu gutuika M-Pesa digitransact makiria ngiri 500 muthenya ri kai mawikaririe nigetha ithi 600 gwathire atia hau ihuthiritwo raini igiri ihuthiritwo raini ici ihuthiritwo raini igiri imwe kahuthira igatumirwo 480 ndio kana ukuona ino ngina wega tumirwo 91 na 61 na 31 icio niki icio ni 92 na iria ndari nacio muhuko cash iria ndathia gwika top up na makombete nginya M-Shwari yakwa bia cigana 36 ro taretha makombete nginya M-Shwari barakomba transaction ya mbere na no wega wone yo ni tondu ngire ha uguo i transaction ya mbere no thimu yaku matiathire nayo aca hau no tukiambe tumacokerie ngatho transaction ya mbere ri no ne mambire gukomba mbeca ni twakinya hau ha Saturday yo bado gituone ni maundu monekaga ta matari kuo na ni maundu makiri guku no ni tukimona maundu mahapenaga muhuro uyu wa riwa ya ini good isi nyamu icio cia Saturday yo Saturday August 17 August 17 no wone atiri ni Saturday horo wa Saturday no nathirire eri engi ya Saturday riegi no wambe wone transaction ciambiriria Saturday yo transaction wone ya mbere mambire kurora mbeca iria ingikomberwo ugitumirwo M-Shwari gikukombera 36 ya no kiroro ni yaku ni approve ugitumirwo 36 haya igioka 200 make alafu hena mundu utumirwo etagwo Abdrashid agitumirwo 250 riu rio ni mikoreo haya magituma 250 agicoka agitumirwo 48 riu ni ciamba ciathira icio 298 ciuma thimu-ini Osoka kiroteri confirm give 50 ino ri ino riu ni iria mutumia ajiteirie handu ha M-Pesa
agĩgwĩkĩrĩra ngĩkĩrĩrwo ngiri 50 ehe ekĩra ngiri 50 rĩ agĩcoka agĩkĩra 50 tuone agĩkĩra ngiri 50 ekĩra ngiri 50 nĩ tiari ikuo cikare thimũ-inĩ igĩtũmĩrwo ũrĩa aracindi ũrĩa haya hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 11 thaa 11 hwainĩ mũtumia agĩcoka agĩgũtũmĩra ngiri ingĩ 37 agũtũmĩire thaa cigana agũtũmĩire thaa 11 kamiri thaa 11 na ndagĩka 1 cigĩtũmĩrwo Rashid o ũrĩa thaa 11 haya hena mũndũ agũtũmĩire ngiri 62 rĩu nĩ mũtumia ũcio wa pastor wakwa na harĩa arĩ mwathani amũrathime na ndagirĩrĩrie tu nĩ ũkũmũrĩha thaa 1 na ndagĩka 2 agĩtũmĩrwo rĩu ũyũ Jackson ũyũ thaa 1 na Jackson Mwangi imana maũndũ mangĩ classic mangĩ thirikari ingĩenda gũgũteithia nĩ gũgũteithia na nona rĩu Jackson ũyũ rĩ nĩwe ndĩrakwĩra ũkũrehete ndawa ĩrĩa ya mũthũa rĩu nĩguo ndacokire kũmenya yuma racket tondũ nĩ ngũrora namba ici no rĩka nĩ ngwĩkĩte atĩ no menye andũ arĩa makwendete imagine andũ aya othe makũrutagĩra mbeca bengi tamaka Tawe ũgũtũmire ngiri 31 nũ nĩ etagwo Reverend Dan wa Mariamu na agũtũmire thaa 1 na ndagĩka 5 no thaa 1 na ndagĩka 6 cigĩtũmĩrwo Jackson Mwangi o ũrĩa hau no ciakinyira muthia icio nĩcio rĩu ciakinyira icio rĩu nĩ iria ciarĩ cia M-Pesa rĩu no wĩka ithabu rĩu wone mathire na ngiri 400 maki icio rĩu iria ciarĩ M-Pesa-inĩ na kaci ĩrĩa ndakĩrĩ na waina kaci ya mbeca cigana ndai na kaci ya rĩrĩ ya ngiri 106 rĩu no atucokeria kĩũria kĩrĩa kĩarĩ rĩ tondũ M-Pesa ndĩtĩkĩrĩtio transact mbeca nyingĩ koguo imwe wari nacio cash imwe ndai nacio cash na ici cia thimũ no na itũmĩirwo thimũ thimũ igĩrĩ ya nĩ megũtigĩrio na gakiri mũhuko ndiarĩ ona kĩbaba ndiarĩ ona kĩ rĩngũ gĩtheka tũgũgĩka atĩrĩra ũhoro ũcio ũgĩthirĩte niĩ ndiarĩ ona kĩ ndiarĩ ona kĩ nĩ ũhoro kĩriga nĩ ũkwĩra andũ nĩ uhete arata aku ũhoro rĩu nĩ ũkwamba gũtukanĩrwo ndambire gũikara ũguo ndĩ mũndũ wahana ta maka ndũkuona ngĩikara ũguo ta mũndũ wa maka na sande ĩyo yarũmĩrĩire rĩ ahunjia aitũ othe arĩa me Nairobi rĩ mokaga kanitha-inĩ wona Saitani arakũ attack hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũbangĩirwo mũthenya wa gũka kũ appreciate nĩ mabangĩire Bishop's Appreciation Day tondũ niĩ ndĩ mũhunjia ũrĩa rĩrĩ ũtagiaga andũ arĩa ndeithagia kinya ona atungatĩri akwa no moke marute ũira haha moige niĩ nditindaga atĩ o Sunday ndĩ hau ndũkuona koguo makiuga na tũtiĩrĩgĩte gũthiĩ gũcerera mũthikabui koguo mabangĩte na arutwo othe megũka kanitha-inĩ kũrĩa ngĩhunjagia kwa maĩ Nairobi along Kagundo Road koguo kanitha wothe wĩ kũrĩa no ndakinya kanitha thaa cigana niĩ ndakinya kanitha ta thaa 7 nĩ ũmerire mabangira gũkũhunjia rĩu nĩ andũ agima rĩu mona ndirĩ kuo rĩ nĩ matindĩke nĩ mekũheo riboti merwo mũndũ witũ ndarĩ handũ hega gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũ break no mũtumia wakwa thiĩ nĩ amerire na mũhoere mũtungatĩri mũno hena kaũndũ thĩinĩ wako kamũkorete na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa pastor wakwa wĩtagwo Johana mwenya mũtumia ũcio ndetirie ngiri 62 tondũ ũcio nĩwe wamenyire hena kaũndũ karathiĩ agĩũka mũciĩ nĩwe wandutire mũciĩ ona nĩwe wandwarire borithi tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia statement agĩcoka akĩndwara kanitha-inĩ ndenda gũkwĩra ndakinya kanitha-inĩ rĩera rĩgĩcenjia ngĩona andũ nĩ moigĩrĩria ndikĩũĩ ũrĩa bakĩrĩtwo ngĩigua mũtabania woi githĩ tũtihoire Ngai nĩeka rĩu ndacokaga kũmabreakĩra ũhoro ũcio rĩu rĩrĩa ndakĩheirwo kanya tondũ twakorire mũhunjia ithuĩ agĩtwo nĩgetha ahunjie to program ndĩngĩagĩcokire na akĩhunjia rĩu ndacokaga kũmabreakĩra nĩkĩ gũthire rĩrĩa ndonire kanya thutha wa mũhunjia gwĩka atĩa ũkĩhunjia na ngĩkĩmera wamwoya ta mũndũ nĩwe mũgurarie
no wamuoya ndungata sawa no ndiraigua ndina hinya wa kurathimana na tugiko na igongona riega ona ko riu ni gwakiambire kugia na githagathago kiu riu arata riu mekumenyera oro cio ha ni hindi mekuigua horo riu ni hindi mekuigua horo to naguo horo mugiko aigite ati andu mugiko kuhitha ndi ati horo riu undu uyu kurutite ati bishop tondu ni juni rathomirio ro kaundu muno ndu ndutite atiriri wa mbere ndukanathie guciki moko na strangers secondary hindi rathie ku engage na andu utoyaine nao tiga gukorwo wi wika tondu ko twari na mundu mathina mau ringi matingianjungiriirie koguo no njire mundu wi hau hindi ureka biashara mostly ya namba wa pick online be extra cautious tondu no wikore thina-ini munene muno na kuringana na experiences iria hetwo ni andu ni macokete makanjira manekora githina-ini ta kiu angioka igua ati mundu ona nu urahingurira andu gwake ngeti we na mundu rakuhire karugano stage very straight wathi ekire ati ucio ati we acemanirie na andu na haria Kariobagi ni mundu ngumenya haria roundabout ya Kariobagi akiurio duka fulani aikira mundu ucio ni ngumuonia ageithio guo mathire na mundu ucio akiingira hau cooperative akimurutira mbia ciake ciothe iria ciari bengi ndu kuona agicoka makiuma na andu acio mari andu eri akimatwara gwake na magithina rori akimane rori magikua rori ya guthi guthamia indo oragio ni majirani korathamo na nduratwirite akamera ndonire nyumba njega muno makiruta indo iria njega furnitures na electronics indo njega ciothe agikiraga rori magicoka makiuma makihingurirwo wega ni soja magithie ndu gucoka kuona acokaga riu gwikora na kuria Kawangware akariga gwatiriri guku njukire atia agicoka nyumba ri ni kibege akeragwo wegithe tiwe ukire na andu na oiga ni urathama we mwenyewe so ni maundu very strange ni maria tugaga ni incomprehensible ndungihota gu comprehend what happened riu ni Ngai ateithia andu ake muno no stranger riu ni ndiroigire ngucoka guthoma githomo kiria gia kurinwa itwa tene kiaiganira mundu akondira ndimui na he undu arenda tukie na contact ngamwira aca tondu ni thina wakwa woimire rugeithi kabeta na bedara affectwo riu ndio ria mahuthagira no ndaiguire andu angi makinjira anga ni makona na ona indo cia gwika ati cia kwigiririria kiundu kiu wata kuona kiorio ni mari indo iria makihuthagira tondu gutire kindu gitari solution ya ni andu ngitugana ugeni uyu muthuri ucio ingicemania nake ri ndirakiona mbica uguo na tumiwani mukoro ucio ndirakimuona and he was so smart chambe yari smart muno ingicemania nake ni ngukwira ni wi uyu tondu mbica ni ndiramiona ona tariu uguo turaiga uguo no ndiramifuture ngamiona ni mundu ingicemania nake ndimunyite macati no matia gwikire oru we gutire oru manjikire ona thimu yaku matiathire nayo ona thimu ndiathirwo nayo ndu kuona no riu kiundu kiu nigikoretwo kingiite muno ngwiciria gukoma nie ndakoma sadi utuku gugiuka gukiine ni ho riu ndanyita toro all throughout ni ndirakomaga na ndiraga gukoma na ndiracungaga ni ndawa icio riu ngagiciria kaiki kona effect yana atia nduracokaga utuku ni ndiracokaga utuku no gathi uguo gakora ringi ni rakuhe meciria ta suicide no ukera mwathani aca kaigua na kuu thiini mundu ana thiini ni arakupush agakwira thie na mbere ndu kuona ugakora ni kiundu kiritu muno riu uratigirwo irima-ini ria mathire riu ndiende irima-ini ria mathire maritu muno riu na mutumia ni araremwo ni guthie Kamuru tondu riu ni ararigwe kwira andu acio atia na nona ni agitirie mbeca nao no turakihoka Ngai ati ona ngigerera maundu mau no onaga na ni akiri na njira iria ekunjomora
nä magutiri ndå utiurirwo tono na wekaga muno bishop nä tondå wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na gũka nĩgetha warie hamwe na ithuĩ nĩgetha at least ona andũ mamenye atĩ maũndũ maya nĩ makoragwo mahapenaga ithuĩ tũiguaga tarĩ story cihapenaga na gũkũ ũguo no kwetũkĩra we nĩ tũigua rũgano rũu na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ wathomithia andũ aingĩ mũno angĩkorwo wĩ hau ũguo wĩ mwĩroreri ũguo ta tũhe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra ingĩ mũndũ ũngĩigua rĩngĩ nĩ ekwenda kũrũgama na ndungata ĩndĩ ĩno irima-inĩ ĩndĩ ndĩrabatara gũtirwo mũndũ irima nĩ gũcomorwo acomoragwo na nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ wĩkoraga hĩndĩ ĩrĩa ũragerera ũritũ-inĩ ũgakora andũ ta magũtiganĩria na no nyende kwarĩria mũndũ wĩ haha rĩngĩ ũragerera ũritũ-inĩ agĩe na kwĩhoka Ngai tondũ Daudi aigire atĩ Ngai nĩ wa mahonokania maingĩ na mũtũrĩre-inĩ wakwa mũthuri ũyũ mũrata wakwa nĩ atĩ niĩ ndanekora moritũ-inĩ rĩrĩ nĩ ithukia ingiuga mĩnja ta rĩa kau ta rĩa gatatũ tondũ ona no ndakĩte mũciĩ ngĩhũrĩrwo twaikaraga handũ hamwe na mũrata waku gwĩtwo Karangu tondũ hau Karangu ahũrĩirwo nĩ ndamũrehete twarĩ njirani mwagũrĩte na mũgaka twahũrĩirwo mũthenya ũmwe nĩ mamũhũrĩire twahũrĩirwo nĩ thirikari gũgĩtuĩka twendeirio mũgũnda wa reri na angĩkorwo Ngai no watũhonokirio na hĩndĩ ĩyo na ona rĩu nĩ acokire agĩtũrestore no wega njĩre mwĩroreri tũcũthĩrĩrie Ngai na tũmwĩhoke mũno tondũ ucio nowe woma Ngai nowe woma but engage na strangers kaidiri reke koni no gozo no gukonya ta ithuĩ na igũo twĩ macambĩki maingĩ mũndũ wĩtagwo na ũkũkio magaithia andũ muona rĩmwe tũkĩrega kũgeithania nĩ ũrĩa mũndũ nagio rũkũngũ ũko tũgeithie kĩ ino ũkora nĩ wagwa magĩri-inĩ matarĩ mega nĩ ũgwĩkora ũritũ-inĩ o mũnene we no tũgakĩhoka Ngai atĩ nĩ arĩtũgitagĩra tũhe namba yaku ya thimũ na mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 65 3811 0723 65 3811 nyonekaga kũrĩa Kagundo Road every Tuesday to muthi na muthenya wa Thursday ni ngoragwo kanitha-inĩ na ndikĩhakanaga maguta mũndũ ndagetigĩre ndũgoke kwa maguta ũgũtirahaka ndũgo na andũ aingĩ nĩ manateithĩkĩra moko-inĩ makwa na ngakĩgoca Ngai tondũ maguta marĩa Ngai atũhete ti magwĩtungata no nĩ magũtungata kĩrĩndĩ o toguo we nawe kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete gĩtuĩkaga ũteithio kũrĩ ithuĩ na andũ arĩa angĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai abangire system marĩtwa ma M-Pesa marĩa mangiuma mũndũ angĩgũtũmĩra kĩndũ nĩ marĩkũ marutaga Jacob Kimani Jacob Kimani nĩmo marĩtwa marĩa mekuma tiga watũhoera Mwathani mwega na mũthingu nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku mũingĩ werire ndungata yaku Ayubu atĩ ndarĩ eyathĩra mũthenya ũkĩe ona kana agatha mũthenya ũtuke nĩ tondũ we ũtũraga igũrũ na nĩwe wathaga maũndũ mothe thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ona nĩ tondũ wa channel ĩno mũthamaki wa muoyo ĩtungatagĩra andũ aingĩ na ĩgatuĩka ũteithio gwĩ kĩrĩndĩ gĩaku tũũra ũgitĩire mũrũguo Mwathani naguo ũguo ũmũtuĩte nĩgetha atuĩke ũteithio kũrĩ andũ aingĩ ũmũgitagĩre na ũmũmenyagĩrĩre naguo tungata ũyũ ona wĩna moritũ Mwathani ona ageragĩra maũndũ nĩ maingĩ ũgitagĩre ngoro yake hamwe na arĩa marutithanagia wĩra ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩgetha matuĩkage ũteithio kũrĩ andũ arĩa mametereire na arĩa mamabataire thengio nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũritũ wĩ ũkoragwo rĩ Ngai na arĩa othe maratwĩrorera arĩa mũthamaki matete kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko ũkahana nĩ ũthirĩte wĩtĩkĩre kũmoimĩrĩria na ũtheri waku nĩgetha ũmamenyithie atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mega marĩ mbere ũmaigĩire nĩ tondũ noguo warĩtie kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ gũkorwo nĩ ũĩ
meciria maria wiciragia iguru ritu meciria ma thayu ona ma wega gituteithie gucuthiriria na gukwihoka ona gugutua mwihoko na ria ngiro ritu na nigetha matuko-ini maitu mothe hindi ria twagerera wega-ini ona riria twagerera gikeno-ini ona twiruo-ini tukamenyaga ati no utugwatite na guoko gwaku na weka uguo muriithi mwega ngumo ugoci na gitio na riri iture ciaku gitumi-ini gia Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much Bishop tondu wa guka na gwitikira guka kwayana na ithuĩ rugano ni twacokia ngatho cia mwanya muno. Karibu. Thank you ona tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno. Namba ya Bishop ni twamuiga ungenda kumwariria na ungenda kurugama hamwe nake twakuhe namba yaku yake hau no mwaririe na ringi korwo ni kwenda kwari nake namba yake i hau tugagucokeria ngatho cia mwanya muno gutige na Train Africa na finally Promito. Thank you. Hamarĩtwa makwa mwĩroreri njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Train Africa tũĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na gũkorwo twĩna wĩhokeku wa hali ya juu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguoya kamweke gaka gũcokeria aigithia othe arĩa magũrĩte mĩgũnda na ithuĩ marĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Thengiũi nĩ gũtũ trust. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩke kaũndũ kamwe tu ndĩmũtware thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoretwo twendetie na tucoke twarĩrĩrie ũhoro wa project iria twĩnayo. One, nĩ tũkoretwo twĩkĩte project so far 10 project within 1 year tondũ Train Africa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda November last year, twĩna 1 year old tukanina 2 years November this year. Nĩ twamũcokeria ngatho aigithia nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũtrust. Ti kawaida kũgũrĩra mũndũ ũtoĩ mũticianĩirwo nake ona ndũĩ kwao nĩkũ no ũgatũtrust ũguo tũhũ na mbeca ciaku na ithuĩ tũgagũcarĩria mũgũnda. Harĩ arĩa othe makoretwo magũrĩte na kambuni ya Train Africa nĩ tũkeneire gũkorwo nĩ tũmũnengerete title cianyu ciothe na ikamũkinyĩra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia sheet ya project iria ciothe tũkoretwo twĩkĩte tondũ kũrĩa andũ mamenyaga harĩa agũrire mũgũnda na rĩtwa rĩa garden ĩyo. Arĩa twambanĩirie nao Woodland Gardens last year, tugĩũka tũgĩthiĩ Eden Gardens. Ha andũ aingĩ nĩ mamenyaga mũno ha nĩho twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo twarĩ na ambassador warĩ ho wetagwo Esi. Tũkĩrĩkia hau tũkĩambĩrĩria gũka gũkũ guothe Train Annex 1 na Annex 2 ciothe ciarĩ phase igĩrĩ cia kuhanĩrĩirie. Twauma hau nĩ twokire project yetagwo Complex. Hau niho naho twambĩrĩirie kũiyũkio nĩ andũ mũno tondũ gũkorwo tũrĩkĩtie project inya within a quarter an year andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra nene na tũkĩhingũra project ĩrĩa twendirie na thikũ 7 yetagwo Complex. Ĩyo nĩyo twendirie na thikũ 7 tondũ andũ aingĩ nĩ mokire. Ngai agĩtũhotithia gũkorwo nĩ twahingũra project ĩngĩ yarĩ mega yetagwo Bustani. Bustani yagucĩrĩirie aigithia mũno tondũ yarĩ gatagatĩ ka andũ harĩ developed mũno na yahutĩtie bara na tũkĩmĩendia ĩgĩthira. Twauma hau angĩkorwo aigithia nĩ makũrora nĩ twageririe kũrora kũndũ kũngĩ tũngĩigithia na tũgĩthiĩ Joska Mala along Kagundo Road. Tũgĩthiĩ na tũkĩhingũra project ĩno twamĩtaga Bahati. Andũ aingĩ nĩ makũririkana tondũ kuma haha Complex nĩ twakorirwo tũkĩ-engage Prophet Peter akahoyagĩra mĩgũnda itũ kuma ũyũ na ũyũ na tũgĩthiĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Bahati kũrĩa Joska. Project ĩno nĩ egucirie kaũndũ karĩ ho tondũ andũ aingĩ mafamiliarizaga kũndũ na rĩtwa inene. Ta rĩu Matu nĩ rĩtwa inene no woka thĩinĩ wa Joska Mala nĩ like a village, nĩ rĩtwa rĩtaramenyekana mũno. Koguo nĩ egucirie mũno tondũ andũ aingĩ arĩa matũhũragĩra thimũ matũragia Joska ĩkũ ũguo tukiamba tukirelocate tugicoka kuria tuoikaine tukihingura another project yetagwo Riverview project. Ino nayo twahotire kumendia na ihinda riu kurari na mbura nene muno ona tukimiendia na igithira na tukihana title. Out of this migunda yothe no mugunda umwe utari ho na migunda ino yothe ni twendetie na tukahana title. Gitumi kia nyonanie sheet ici ri akure ndo matari mamenya niki ngoragwo ngiaria uhoro wa deed plan, uhoro wa map ni kanyamu gaka ni guideline ya gukuonia uria migunda ikoragwo ihana na ikoragwo icoretwo o uria mugunda uhana. Ungirora mugunda uyu ri o uhana like a hammer kanyundo uguo mugunda uguo niguo ahanaga, uguo niguo ahanaga. Ungirora mugunda uguo icoretwo na uguo ahanaga, uyu no uguo ahanaga, uyu no uguo ahanaga, yothe uguo murona icoretwo niguo ikoragwo mugunda ukoragwo uhana tondu uyu ni wira urutitwo ni surveyor. Thiini wa video no ngwika ni ngumunyitithania na
uria tuthiaga tugeka site visit kuma haha tukauma office tukoya client aitu tukamatwara kina mugunda ngemuririkanagia ati twina project itari haha iretwo Barista Garden. Wega wa project ino handu hetagwo Kivandini ni just 10 minutes drive kuma Matu town. Ona we Matu town ni wahota gukorwo ukiona gate itu we Matu the red color hali iguru uria tumigemetie na matawa ma mugunda makana utuku mundu ari Matu no amone. So ndirera mwigithia witu wa kambuni ya Telin Africa uria utuwi na aria magurite na ithui na aria marenda kuigithia na ithui guku gwa kambuni ya Telin Africa ni tuhingurite mirango itu yothe na nie heanaga namba yakwa ta CEO ni undu wa kiuria giothe unginjuria either ni wagurite mugunda na kambuni ingi either ni wagurite mugunda kuma kuri willing seller willing buyer andu acio ujurie kiuria kigie mugunda ni ngucokagiria namba yakwa ni 0713 64 22 21 iyo niyo yakwa personal na ndi namba igire kahinda karia tugukorwo tukendia project ino njeru Barista Garden ni tugukorwo tukimuonia video cia migunda ni undu andu aria mangihota gutuma andu ao na aria maguraga tu ne kuona ni tukumuonia uria hana wega wa mugunda uyu kuma barabara ya Garissa Road ni 800 meters kina mugunda-ini tukarigicirio ni mathukuru tukarigicirio ni andu mokire majirani na magia kana makiamua magutura ku na mundu uria utukuhiriirie muno twi maguru-ini ma muci wa governor wa Matu ku ni kuokaga konera andu ake uguo na makaranithia 1-2 ndirenda ngwire advantage cia mugunda uyu wina pure red soil gutire handu tukanite ati tondu kuria ni ikamba-ini wina muthanga wina ki ni pure red soil mugunda witu ni tuirigite number 2 tukairiga na laser wire all through laser wire ri ni rugiri rwa thitima keri ni twikirite gate na tugekira security guard eri tugacoka tugekira matawa all over na ni njiraga andu aingi atiriri tutinagenia mugunda uyu ati for the sake of selling ni mugunda uyu twa word value tari kambuni ya Telin Africa no ikwenderia 350,000 nawe uhe 6 month ukawendia ati ithu twa kwa value tukirora urio resale value ya mugunda ucio 2 ithui migunda itu ni tugradete bara mugunda uyu na ni within plot igire tukagrade bara plot igire tukagrade bara citu iyo niyo tureta Barista Garden Matu ngirikia ni ngoda kumwira office citu ikoragwo Ruiru town tucerere 3rd floor room 304 building etagwo Star House kana utuhurire thimu ya office 0794 355 161 iyo niyo namba itu ya office Ngai wa mwe wa murathime na mwike maundu mega mugioka kuigithia thiini wa kambuni ya Telin Africa. Bye. Ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii. Tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukoragwo wina itanya ria gwaka either ruthingo, either nyumba, either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako. Urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu no uyu ono uyu ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati nimetekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja MCTV nini wanyu Prophet Peter K de itura riri ya Kimende na ndoka kwaraniria nawe tondu ni twaranagiria tugateithia gikukiuga utari ni muigire na nikio ndoka twaraniria nawe ngigwitira kihinguro kia nyumba ya nyina wa Ngugi guku Kimende na niguo tugakorwo mweri uyu mweri 6 wa kenda ugoka wa kanini wa kanene mukuru mwithi muke nigetha tunyitanire igongona riri rigakorwo kwa Ngugi tukihingura nyumba ino na thutha wakwa
Oguo nĩ ndakunyita ũgeni na ũgoka ũtarĩte nĩgetha tũrũmanĩre tũgĩe na kiugo gĩa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩkenagia Ngai, igongona rĩa gũcokia ngatho, tondũ Ngai nĩ aheanĩte nyũmba ĩno twakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho, ũgoka wĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkĩnyitanĩra twĩ ngwatanĩro tukiuga atĩ Ngai nĩ ekĩte, nĩ tondũ maũndũ maya mothe na nyũmba ĩno yakĩtwo na ũndũ wa kĩama kĩa Ngai. Ũguo ũgoka tene nĩgetha igwatĩre gĩtĩ kĩa mbere, ndũkanoke ũcererwo wage gĩtĩ ha gũikara. Ũguo woka Ngai nĩ agakũrathima. God bless you. Ũkĩarĩria gũka ugoka nĩ tũkaheana mĩtu na tũkaheana mĩrengeti kũrĩ atumia akũrũ, na we ugoka wĩ mũhũtu nĩ tũgakũhe mũtu. Ũguo ugoka ũnyitane na the Mũrĩo family. God bless you.